Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Peter and Paul Cathedral Karurina dayosisi-inĩ ya Embu hĩndĩ ya mitha ya kiumia kĩa makĩndũ nĩkuo mũthikabu Peter Kimani atambũrĩte kambĩini ĩrĩa ĩratwarithio nĩ andũ ethĩ ya kuoya kura ya Niko Kadi. Tuko kadi, tuko kadi, lazima sote tuko kadi. Hata mimi yangu ninahamisha kutoka kule nilikuwa na napigia kura kule, lazima niihamishe. Sisemi nitaipeleka wapi, lakini itakuja katika jimbo letu la Embu. Athiĩte na mbere kwĩra andũ ethĩ kũhũthĩra wega mweke ũrĩa ũrahingũrwo nĩ IEBC wa kwandandũra wandĩkithia wa aikia a kura, akĩmaririkania kũhĩtũkĩra kura noyo njĩra ya kũrehe ũgarũrũku ũrĩa marenda bũrũri-inĩ. Na ni kweli Roho wa Mungu amejituma mwenyewe akaja akaguza vijana wetu. Last year they had given up on any power of the vote. But so far you have shown yourselves that you can be able to use that weapon of peace. No orĩtie andũ ethĩ gwĩthema kũgwa mũtego-inĩ wa kũhũthĩrwo nĩ ateti, akĩmera mehande na mũrũgamo wao. Let us not allow ourselves to be hijacked, to be taken for granted, to be outsourced or insourced. Let us remain firm, neutral, and stand for the truth, stand for non-partisanship, but stand for integrity and be able to make a decision that is standing on faith. Akĩnyita mbaru mĩario ya mũthikabu Kimani, mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji orĩtie IEBC gũtigĩrĩra nĩ ĩharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire gũkinyanĩria wandĩkithia wa aikia a kura kwa wĩingĩ. Na ningeomba the new IEBC must step up kwa sababu hawawezi kuwa they are the weak link when it comes to registration of the young people to be voters, na they also need to clean up the voter register. Watu wengi sana wameaga dunia, lakini bado wako katika hiyo register ya kura. Jumatatũ tarĩki 30 nĩguo makomishona a IEBC maratanywo kũroka kũrugũria wandĩkithia mwandandũku wa aikia a kura, mĩhang'o ĩrĩa makahũrĩra cabi kaunti-inĩ ya Kwale. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.